Umuthi tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Peter Wachira, ona gũtuĩka ũngĩmũrora wega ndaronekana ta ena wathe oro wothe. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Wachira wa Gĩcũbĩ, gũkũ nĩ Kirinyaga County, Kirinyaga Central, ĩno ĩ ward na area ĩno ĩtagwo Kariko, na gũkũ ndĩ gwĩtagwo Mũgumo-inĩ kwa Njoeri. Mũthuri ũyũ nĩ mũrĩmi na gwakĩa gwatuka ũkũmuona akĩramata indo ciake cia mahiũ na mĩmera. Peter Wachira ona wona tatarĩ na wathe, ena wathe, ndarona kĩndũ, ndonaga kĩndũ. No wone maitho ta marona, no nĩ meciria marona, no maitho matirona, tondũ nĩ ndĩigua ũkĩarĩria harĩa ũrĩ. Ngĩmũcerera tũrathiania nake ta mũndũ ũrona. Njĩkaga maũndũ ona andũ moka gũkũ mũciĩ aingĩ arĩa matanjũĩ nĩguo mamakaga makĩrwo ndirona, nĩ tondũ mũciĩ wakwa ũguo ũrawona o handũ kĩndũ kĩothe gĩkĩbangwo nĩ nyendaga gũkorwo ndĩbo nĩgetha ngabanga. Akorwo nĩ ta mbũri ta iria nĩ niĩ nduagĩra, akorwo nĩ ngui ta icio nĩ niĩ heaga irio. Mũthuri ũyũ aragĩire na wathe mĩaka mĩnini mĩthiru. Wathe ũyũ wakwa wambĩrĩirie kuma o 2009 na nĩ njikarĩte ngĩthĩnagio nĩ maitho, ngathiĩ thibitarĩ nyingĩ, ngathiĩ Kikuyu, ngathiĩ Lions, nĩ thondeketwo matukũ maingĩ, nĩ thĩnjĩtwo maitho maya makwa maita matatũ, ritho rĩrĩ rĩgathĩnjwo maita merĩ, rĩrĩ rĩgathĩnjwo rita rĩmwe, na kuma 2011 nĩ ngoretwo ngĩona na ritho rĩmwe. Rĩrĩ nderirwo rĩrĩ rĩa mwena wa left nĩrĩanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ngorokoma, na ngorokoma ĩyo nĩ yathire o ĩkĩ-extendaga, ngĩheagwo ndawa cia control, ĩgĩthiĩ na mbere ĩkĩ-extendaga, na nĩ gwakinyire hĩndĩ ritho rĩrĩ rĩngĩ narĩo rĩkĩ-affectwo na rĩgĩthĩnjwo, na mahinda marĩa rĩathĩnjirwo nĩrĩambirie kuona hanini. Koguo kuma 2012 nginya 2020 nĩ ndonaga na ritho rĩmwe, no kuma 2021 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ritho rĩrĩ na rĩngĩ narĩo rĩracokire rĩkĩũra, rĩu ndionaga. Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo nĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa kũmũhotithia etĩkĩre. Ndambĩte kũgĩkua ũrĩ mũrigo mũritũ kũrĩ niĩ, no through gũthikangĩrĩria ndambĩrĩria gũthikĩrĩria wathe ti kwĩremwo, mahinda marĩa ndambĩrĩria gũkorwo ritho rĩmwe rĩakwa rĩtirona, na nĩ ndathiangire ũguo ngĩthikangagĩrĩria na ngĩthikangagĩrĩria wĩira wa andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ kĩa wathe ti kwĩremwo, na nĩ ndonire atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo, tondũ nĩ ndonire tonio nyiki kũrĩ angĩ mena mawathe, kwĩna mangĩ mena mawathe ma magũrũ, kwĩna o mena mawathe ma njara, kũrĩ angĩ matarona ũtani, ngĩona tonio nyiki, na nĩ ndatuire itua rĩa gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Nĩ kũringana na ũrĩa njetereire nĩ Ngai ũkenda nyone, no kũringana na mahinda maya itarona, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ itenyitĩire mahinda marĩa ndonaga, na ona ta ũmũthĩ ũguo tũikarĩte nawe takorwo ndirona tũtingĩrĩ nawe. Koguo nĩ ndĩrona ona gũkorwo itekuona kũrĩ maũndũ mangĩ ndĩrenyitĩra, kũrĩ mĩrango ĩngĩ Ngai arahingũra nĩ ũndũ wa gũkorwo ndirona. Wathe wake wa maitho aũkuruhanagia na ndawa cia kũrebia iria ahũthagĩra akĩruta wĩra wa matatũ. Nĩ ndarutaga wĩra wa matatũ, ndarĩ ndereba, ndarĩ ikanga, nĩ ngoretwo ngĩyethera kũhĩtũkĩra wĩra ũcio wa matatũ, na mahinda marĩa ndathiangire ũguo nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe ndirikanaga ndambĩrĩirie kuona ndathiĩ gũtwara ngari, ngonaga nĩ ndironaga nene, ndarora side mirror ũguo ngonaga ngari no ĩhaha thutha, namba ciao ndarora ũguo ndĩrona namba icio ndirahota gũciĩthoma wega, no ngari ĩhĩtũka mbere yakwa nĩ ndĩrahota kuona namba wega. Nĩ ndakiririo ũguo, no tondũ mahinda macio nĩ ndakĩhũthagĩra drugs, nĩ ndanyuaga njohi, nĩ ndanyuaga bangi, ona maũndũ ma gwĩtheca na ndawa, so ũndũ ũcio ndionaga ta ũrĩ ũndũ ũrani affect thĩinĩ wa maitho makwa. So nĩ ndathiire ũguo ngĩthiaga ngĩtwara ngari, ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio, na wĩra ũcio kuma mahinda marĩa ndawambĩrĩirie 2000 nĩ ndawĩrutire nginya 2017, na 2017 ona ngari nayo ndatigire gũtwara
2014 nio nderio ni ndagitari ndikambe gutwara ngari ni tondu maitho makwa matirona wega biu tondu ni gwakinyire handu gikoro ndirona nginya noti ndathi kuona noti ndona noti iyurite irathie njiru ithikitie kuri kitara itena muthia so ni nderio ndige gutwara ngari na ngingira stage ya haria Karatina mau Kagumo kwikira andu onakorwo ni eitikirite ena wathe ari ona merirwa maingi wathe wakwa nyonaga ta warehirwo ni indo iria ndahuthagira ni tondu ndagitari ni anjirire ni pressure ya maitho anjirire nguro komiereha ni pressure ya maitho ni tondu ni ndahuthagira njohi kali riu ndio nyonaga wathe ucio wakwa ta warehirwo ni indo icio ndahuthagira ni njiguaga tha muno ngiona kwa sana ke anini makihuthira indo icio ni tondu one thing mahinda maria kwanza wagucia bangi maitho ni matanaga rend na nderiro maitho urira matani rend ndagitari ni pressure ya maitho ikoragwo yathie iguru maitho makatani rend so urira mahinda maria wanyua njohi maitho ni matanaga rend na maitho matani rend ni pressure ikoragwo ikiambata iguru maitho makatani rend so ndukamenya mahinda maria pressure igathie iguru ere mo ni gukontroleka so ni njiguaga ngeigua tha muno kuri andu aria mahuthagira indo icio andu aria manyua bangi andu aria manyuaga njohi ona andu aria manyuaga njohi ici makari tondu icio nicio ndendete muno na gwithesa na ndawa ndethecaga ndawa ya mieri 6 ngikara ndina ndawa thiini wa mwiri wakwa mieri 6 so maundu macio mothe ni nyonaga andu magicihuthira nginya cica ngeigua ngoro yakwa no nyende gukorwo na platform ingihota kumariria nigetha mahote gutiga maundu macio tondu ni uru muno mundu uronaga agite kuona to ni ona tiga ni kuhonoka ndahonokire ndingihotete gwitikira uguo ati ni ndionaga na ni gutura muturire mwega arauga riu ena wathe ndari na undu ungitiga gutindikana na muturire kuma 2021 ndora maitho viure maitho morire viure ni ndacokire mucii riu ngiambiria gwika tumaundu twa mucii ngiambiria kurithia ni ndeithĩtie nguku na ona kwa hinda rĩrĩ ndĩ nacio no nĩ mbũkĩte ingĩ ndĩ na njui mbũkĩte nĩgetha ciũke ndeithie nĩ ndĩithagia nguku na ngendia na nĩ ndĩithagia mbũri ona nĩ kũrĩ tũgui ndeithagia tũchiwawa rĩu ndatuĩkire mũndũ wa kũrĩithia tũindo ta tũu iria mũthuri wakwa agĩire challenge nĩ ndaiguire ndatuĩka discouraged mũno ngĩcoka ngĩkĩra binya ngiuga ndĩngĩmũtiga tondu ndamwendire riria ena mathina na riria atena mathina ndaigua ndoro ni binya ngicoka ngira Ngai athie na mbere na gutwarana na ithuĩ na ngigĩa binya na nĩ njigua ndimwendete nginya umuthi na nĩ ndimutungataga na njĩra ciothe ngũbota mbotithĩtio nĩ Jehova kuri undu ndaregire na ngoro yakwa kuma ndorire maitho ni tondu ndina meciria na ndina hinya wa mwiri ni ndugire ndikahoya ndeka maundu macio nigetha hote kurera twana twakwa ndina ciana 3 na nĩ irabatara school fee na ndina mutumia na nĩ arabatara gĩa kuria na nĩ niĩ muthuri wa muciĩ uyu so nĩ ndirabatara wikondu ungihe mbeca nigetha hote kuthomithia twana na hote kuthina muturire na mbere nĩ arathingata aria maragia wathe kwĩyũmia biũ ndiriragire kuona nĩ tondu muturire nĩ njenjetie muturire na ngacenjia meciria ni tondu maundu maria muthenya wa umuthi ndiramukira maundu maria Ngai ahingurire mirango muthenya wa umuthi ni ndiramenya tako ndirona ndingihingurire mirango teo koguo hingurire mirango yo to ndirona koguo ndirahoya Ngai athi na mbere na kuhe hinya wa kuhota guthi na mbere na kuhota kwarĩrĩria andu aria matonaga na ndimani encourage ati muturire uyu turatura wakwa kuona ni muturire mundu angitura na ature utandu aya angi nekage o maundu aria andu angi mekaga ndingienda kwira aria mabikanitie mundu akagĩa wathe mundu emugima ugekira mundu ucio binya no ukathie na mbere na kumwenda ukiraga Ngai akubotithie tondu mundu atena Ngai ndangibota ni gwenda kwariria mundu wina wathe mundu uria ugite wathe emugima no nyende kumwira atiriri mahinda maria wagia wathe no ingira thiini wa ta wathe toy wa maitho niguo ndingiariria muno tondu niguo ndi thiini waguo no ingira thiini wa bururi ungi so ni wagirire ugerie gukopu na bururi ucio wingira thiini waguo umenye ati uria urekaga maundu mbere tiguo gwika ugerie ku advance ugerie kuhota guthi na mbere na ndugakue ngoro ni tondu ni maitho mora
no mwire winaguo, njara winacio, moko winamo, meciria winamo, no hoe Ngai athi na mbere na guguteithia ni tondu Ngai ni uteithagia mundu maundu-ini maria mothe ureka agwikira hinya ukahota gwika maundu macio. Koguo mundu wothe wina mucii kana mundu wothe urite maitho mugima no ndimwendaga akue ngoro na athi na mbere na gwika uria maundu maria arekaga athi na mbere na kumeka na Ngai ni ekumuteithia kuhota guthi na mbere. Arauga ena kioneki kinene ma. Ina kioneki ni ndienda guthoma. Ni ndienda guthoma Braille na thome computer. Ona ni nyonete cukuru. Ndathire ngiure cukuru kuria Kenya Institute for the Blind na gitariro fees na gitariro maundu maria mothe marendeka na fees ira ndatariro hau ni ndonire mbeca nyingi ni tondu ndonire ndihota kuona mbeca icio no ndina mvango wa gwika harambe November mweri 26 anigetha ndithiririo ni arata na andu a wendi mwega mandithiririe nigetha hote guthii guthoma. Kioneki giakwa na nigetha thome ni kuhota encourage na kuhota empower andu aya matonaga ni tondu ndiri umwe aria matonaga na ninyonaga andu aria physical ni mari andu mamateithagia muno na andu aya matari matonaga ni nyonaga kuri maundu tuhitukagira na tukakuoneka. So ni ndienda guthoma na nigetha Ngai andeithie ati muthenya umwe ni ngarugama platform-ini ya kwariria andu aria matonaga na ndimhote encourage na empower nigetha muturi wa hote kuthii na mbere. Nima ati chire mundu wathe tikwiramo ni tondu nie ndiremetwo na wa mbere ni uri gwitikira we mwenyewe ati nduremetwo mwireme tondu ni anja turagira nginya ngu bathi ameburaga undu ritangibota kubura ngu bathi inakuwa smart. Koguo ni ndimwendete uria bana na ni enjoy ona kinetikitie wathe tikwirema ona ninjitikitie wathe tikwirema kumubitukira. Bano Rwafita Wachira kuma mwena wa Kagumo Kirinyaga uria aragire na wathe miaka minini mithiru kwitikira na gutwarithia na mbere muturira wake ni woira muiganu kona ati wathe tikwiremwo. Jetagwo Simon Kibe.